umukuru twageza politike gatwa kasoko muno ni mubuge wange doko ale muno wako no wanyandikire era gathoni wa muso toko mwita mimi gathoni wa muso pale demo event yo skipped akakora tawiri wa muno nako katwika ta support ndika whether niguo kana tigo tuye ni njue ena ramba ko nako no gwatwika ona agena kagui gake no gatwika gathoni wa muso pale ne kuronshike magiake how to hohoro thini wano cia new DCP party onekire na Kitui governor wa hau kabere Charity Gill na ningito uguo mwone kama kihurubisha na Dr. Fred Matiang'i no ngirona kira datu mimi utenita muthita baina mwana wako ni aini njue baina raigua urajirite Kalonzo ni aguka urajirite Matiang'i ni aguka no ndano no tumonire mena no tumakugatirire Kalonzo tuwa mucoba ni kaine ta support gari gatwa gacobwa muno ri agire guthie niki na tigo uguo agire kuheo gitikia woman leader thini wa the new party however the slot was given to Tumetone ta hamurata wito Laikipia, former women Laikipia, women led Kate Waro. Wano not radi. Wo to the head. Ni wo to tiga kige dagitari mono. A few things in summary. One, nikumire chaos. In our DCP. Kato morori ya terere. Todule gadeni akiari na kwagira ri. Nyana kisi cyo kirisimo. Nashukire ronjiro kita. Borithi iratwika iroiga itikomenyithĩtio kuma na kũrugũrio gwake aba. Ũguo no gũthondekete nyanake nyidiwe. Two, public fatigue. Ũrakuoneka nĩ atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ ta ũtarĩ na bata na maũndũ mageni. Ũrenda kũrutĩrwo wĩra tondũ mathĩnĩte. They are tired of empty promises, recycled faces, hollow slogans, and uhoro watu wa kwĩrĩrwo. Notable absence togo toiga tuna mathakarwa Fred Matiang'i tutinamuona tuna mucoba tutinamuona magire gukarike yet they had a parallel tukorania mauma kuuniki so ni kugagia atu onema ona mungethaniro ni mwatukago delayed momentum last minute postponement ogirori ni kugate ni mekwe hali kamati kwe hali igi was there energy no near was on there do dirari ta ngenyu Yedio, logamia daktari tudie. So DP modulity former deputy president okire agweta tumaretwa na gorozo wathira. Araso mukoria tere. Ikuria mutura-ini barugate. Is there leadership doubt? Wana have opportunity. Wekira te wena opportunity. Kadwari. Whispers ya favoritism. Okay. Acio maheirwo ri ni wene kiama kati wene kiama ni andũ akwĩrwo yes do yes and this yes ona maũndũ macio kaũndũ kangĩ mũthurutire gathe ũgwetire rĩ nĩ atĩ gũtikaga na directly nominations andũ mamakĩte mũno ta rĩu methũ rĩ no age kũmũhe direct nomination thĩinĩ wa Nyandarua kana arĩa ngũngĩũragia ĩto ĩkorirwo betrayal hihi yes it's betrayal andũ arĩa marũgamĩte na Gachagua rĩ how come nake muthuriti Joyfrey akonda kumahe direct nomination na nio makwiti nake acio niwe ne kiama aikora gutumira aspirants gwoka kiama ri nikugate ha mucio ni guturike tuthii kuri dagitari ri na Mount Kenya concerns you had that Professor Peter Murray University of Nairobi hathiri kuda garagaria ajete entry ya DCP in already a crowded political space. Turigate DP ikihera kiwa ki president. PNU ikihe Kenya president without Moi wake wake emoko na Jubilee ikihe Moi ti Uhuru wa Kenyatta matamene. Sparked further division in Mount Kenya region. Jubilee led by former president Uhuru wa Kenyatta area kuona wabugo. And several other parties nikugate DCP yogerera spirit the vote and weakening of the region collective bargaining power.
tondu cio mari cingĩhire ndũĩ we na Jubilee mwena ũyũ Jubilee na members milioni mũgwanja mena andũ makĩria ma thate kĩndũ na maheo nĩ political parties anga kĩndũ maheagwo mbeca ndũngĩmena mamora so rĩu tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ twathiĩ twĩkĩ one andũ mainũkie kaũndũ oro gaka tu that DP gave Kenya His Excellency Mwai wa Kibaki as a president. PNU gave Kenya Mũgĩkũyũ as His Excellency the President Mwai wa Kibaki 2007. And Jubilee Party gave His Excellency Uhuru wa Kenyatta as a president 2013 and 2017, 2 terms 10 years. So why not? Hihi icio ciama iria ingĩcokanĩrĩire ihe hihi mwerekera ũhoro wĩgiĩ mainĩ na Gĩkũyũ tũkũrĩa twĩka atĩrĩ these parties Agĩkũyũ they are not excited about a political party. They've been there mana komepre ona tiga ũguo ona eheria Mwai wa Kibaki coka kũrĩ kĩama gĩa KANU na mũruti Jomo Kenyatta ũguo ũndũ ũngĩ ũgĩkũrũka ũkĩotiga kĩaragio mwanya